Mlongo Juma ni mũrutwo wa miaka 15 kuma thukuru wa muthingi wa Kongowea, na ũrĩa nĩ ũmwe wa arutwo arĩa marĩkirie gwĩka kigeranio gĩa KCPE ũmũthĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmirie arutwo aingĩ gũkena. No gĩkeno giake kiuma kĩa mwanya amu kuma gũkinyanĩria kĩroto kĩoragĩtwo mwaka ũmwe muhituku, kuona agĩrĩirwo nĩ gwĩka kigeranio gĩkĩ mwaka muhituku, no akĩhĩtũkwo nĩ ihinda rĩa kwĩyandĩkithia thutha wa kũingatwo thukuru nĩ gũtarũkĩrwo, no aciari ake makĩaga kũmũgũrĩra uniform kuona mendaga kũmũhikithia kĩa hinya. Mlongo no maithori megũitĩkaga nĩ matarania moria mũtũrĩre wake ũgũikara, kuona aciari ake matiathomire noguo matiĩkĩrĩire gĩthomo. No na kũrĩ ũguo kĩoneki gĩake nĩ gũgatuĩka ndagĩtarĩ. Munini wa mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Leonard Fondo augĩte nĩ ciana 221 iria irekire kigeranio thukuru-inĩ ũcio. Hakuna lolote ambalo limefanyika kimakosa. Watoto wamefanya kazi zao kama inavyotarajiwa na baraza la mtihani na hakuna baya lolote. Nake Minista wa githomo Amina Mohammed augĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona arutwo matanyiheire kenda gũkorwo marekire kigeranio gĩkĩ na kĩgirĩko thutha wao kũheo ciana o marĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kigeranio, ona thengia yao gũkorwo marĩ ciana nini cia thĩ wa miaka 18. I've detected a high number of candidates who became mothers during the 3 days of KCPE. If this is happening all year round, then the country could be facing a real crisis. Amina ugĩte nĩ maratabanio thuthuria nĩguo arĩa makoretwo makihira airitu anini nda kuoerwo ikinya rĩa kĩwatho. I have asked my Quality Assurance and Standards Department to work with relevant departments to investigate the extent of this situation and give me a report for further action. Oho, nĩeranĩire ministry yake nĩ ĩrarora ũrĩa airitu aya maragĩire ciana mangĩteithĩrĩrio gũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao, ũndũ ũmwe na ciana ciao. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũri.